Thikũ ya gatatũ kaunti-inĩ ya Murang'a, Minista wa ũrĩmi Peter Munya athiĩte na mbere na gũcemania na arĩmi a kahũa gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kandara na Maragwa gũthikĩrĩria mawoni ma mũingĩ na atongoria igũrũ rĩa mawatho marĩa mendekithĩtio megiĩ kũgacĩrithia ũrĩmi wa kahũa bũrũri-inĩ. Kwa hivyo ile itasaidia ni mabadiliko ambayo itaongezea mkulima pesa kwa mfuko. Mũingĩ nĩ ũtarĩirie menyamarĩko na mathĩna marĩa ũtũnganĩte namo ũrĩmi-inĩ ũyũ kwa ihinda iraya, no makonania mwĩhoko mũnene atĩ thirikari ya President Uhuru Kenyatta kũhĩtũkĩra Minister Munya nĩ kũmagiria maithori ma mĩaka mĩingĩ. Ndaudoni hĩndĩ ĩyo karĩhirwo na gakwagereria kũrĩ mayega mũno kagithĩtie ajega na gwĩkĩra kĩ yayo maciki 14 utaja maciki 14 rĩ nĩ thumu kana nĩ kĩ gĩtigũte mbeca ciothe cingĩigwo bengi itingĩteithia arĩmi na ciarehagwo citũteithie. Ũguo nĩ tũrakũhoya katika jina la the Holy Trinity ũkinyĩre. No twende gũkũ macinani tũreherwo ataaramu a tĩri makorwo marĩ thĩinĩ wa sub county mateithanie na ngirigaca nĩgetha tĩri ũgathimwo kahũa gakahota gũkũra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ũteti ndũnatigwo na thutha mĩcemanio-inĩ ĩno, seneta wa Murang'a Irũngũ Kang'ata agĩkuruhania cira ũrĩa ahandĩirwo na mĩthingi ya kĩũteti na kuga nĩ ahete honge cia watho na ũthuthuria gĩtĩo, no akarigwo kĩrĩa kĩratũmire meterere rĩrĩa arandĩkĩire President marũa. Ngamera niĩ nĩ hete gĩtĩo mũno honge icio cia thirikari ciĩkaga ũthuthuria. No ũhoro wa marĩ Ngai makĩanjia kũruta fairo o hĩndĩ ndagweta kamũgweto. Nĩkĩhota kweri kwarũirwo keno rĩ mũndũ wathire kũnyitwo nĩ arĩci na tiwe warehete mĩkũro yarĩ keno. Magoka gwitũ kĩarũ kũmũrega kuicania kanitha-inĩ mathire gũkora mũrata wakwa arĩ chairman wa CDF Mheshimiwa Ndindi. Kama hiyo ndio laini unataka ujitayarishe hiyo kiboko yako ya Musarisa wanetwo umenye ni wewe kuri. Sisi tumesaa chapwa na tukakubali, lakini hata tukichapwa wananchi wafaidike, sisi hatuna shida. Ona kũrĩ o ũguo, atongoria aya nĩmeranĩire gũtigĩrĩra watho ũcio watwarwo mbunge nĩ makaũhĩtũkia nĩguo mũrĩmi wa kahũa agĩe na mbeca mũhuko. Na ũrĩa mũkuga nĩguo tũgwĩka, na tondũ bilioni ndĩmĩthomete na nĩ njega-rĩ, nĩ mũkenda tũkamĩnyita mbaru yakinya mbunge. Nĩ mũramĩenda? Nĩ mũrenda mbiri ya kahũa? Mũndũ wa ndũma mbiri ya kahũa nĩ acereri nĩ amena macani. Very good. Mĩcemanio ĩno ĩgatirihwo mũthĩ wa mũthenya wa gatatũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatanga. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kandara kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.